Muthi wa gatatu na wa gatano niguo gicunji kia 99 harĩ igana kia arutwo makoretwo makioneka kwa uingi thukuru-ini uyu wa muthingi wa GK Prison mwena wa Kitengela kaunti-ini ya Kajiado. Thikũ icio igĩrĩ nĩguo mihang'o ya kuheana uteithio wa irio kuri arutwo itwarithagio na mbere, na kuringana na arutani thukuru-ini uyu, ng'aragu nene iria ĩgũmĩire aikari ithiĩte na mbere na guthararia mathomo, kuona gatagati-ini ka arutwo 1,600 gicunji kia 30 harĩ igana kia arutwo matikoretwo magikinyia thukuru. Na kuona umuthi mihang'o ya uteithio wa irio ni gutwarithagio na mbere, gicunji kia 99 harĩ igana kia arutwo ni mekinyirie, na gia bata muno kimarehete ni uteithio wa irio guku makiuria thirikari kumahura njeki niguo irio ici ikorwo ikiheanwo o muthenya. Muthenya uria gutari na irio, ciana nyingi ni itiraga tondu itire na hinya wa guka guikara thi na guthikiriria guthoma, no hindi iria kwina irio ciana ni ciukaga in good number. Maya mahanikite o rĩrĩ ministry ya githomo irekereirie uteithio wa irio kuri kaunti 10 iria ni hamwe na Mandera, Marsabit, Turukana, Wajir gatagati-ini kaingi, uteithio ria utanyitwo gukorwo gikinyira arutwo. The government of Kenya is very much aware, and in particular the Ministry of Education, and each and every month we don't want anyone of our pupils to miss coming to school in the pretext that there was no food. Kuringana na minister wa githomo Ezekiel Mashogu, ni hari bata anyiti itemi honge-ini itiganite kunyitanira na kuhura njeki mubango uyu niguo gutigirira githomo ni giathie na mbere gutari murutwo uratigwo na thutha kumana na ng'aragu. The number that we are catering for as of now is 2,500,000 school-going children all over the country. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.